Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Wandikithia wa aikia a kura guthie na mbere, andu ethĩ makiurio meyumirie kwa uingi. Arutani a university cia muingi kuga matirani na mugomo wao o nginyagia thirikari maigue. Cukuru wa Karura mbere ya muhuro gwakwo weru thutha wa gukurwa mabati ni ruhuho. Na atumia aritu kwamukira mathomo megie ugima wa mwiri mwena wa Ndaragwa. Karura, Milimani, ginya Kilimani, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho, ikereka ria Jumatano ya mbere ya mweri wa 10. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithue. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Arutani ama university ma muingi mehitite matiracoka irathini o nginyagia thirikari ikinyanirie ngirimiti iria mekiraniire na kumariha mbeca iria maretia. Kuhitukira arugamiriri a ciama cia arutani na aruti wira a university ici moigite thirikari ikoretwo ikimahe ciiraniro no gwakinya ni kuhingia, thirikari ikahuthia mubango uyu. Mugomo uyu uthiite na mbere na guthararia mathomo ma university-ini. Mtusikizeni sisi. Sikizeni viongozi wenu. Simameni imara mukidai haki zenu. Haki ni yenu. Katiba ni yetu. Wasimamizi wa vyuo vikuu, wacheni vitisho. Kama mnataka maongezi au majadiliano, tupo. Jongeeni mbele. Ketini kwenye meza, tuangaliani macho kwa macho. Alafu tuzemezane. Lakini kutuambia na kututisha na kufanya nini hayatasaidia hayo yote, bali mgomo. Swala nzima la mgomo ni kwa sababu sheria au mahakama ilipitisha kwamba hawa wafanyikazi walipwe fedha zao. Tusidai. Walipeni pesa zao, mgomo utaisha. 3 demands. Moja imetimizwa. Si hiyo mlikula? Sasa mnangoja 7.9. Let them not entice you with the 2.3 billion. Hoovering a few coins of expiation to lecture us like 2.3 billion. You think now that is enough? We want 7.9. Thank you very much. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ thingatĩte commission ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ihĩke gũkinyĩria a Kenya wĩyandĩkithia wa kura matũũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkinya wabici-inĩ ciayo nĩ mandĩkithio ta aikia a kura. Maikitie ritana riri thutha wa giikaro na maafitha a commission ino kuma Nyeri ya gatagati thutha wa ndari kuonania ati aikia a kura 21 tu nio mandikithitio gicigo-ini kiu. IEBC ikiuga ati aikia a kura 60 tu nio mandikithitio thiini wa ceceni 7 cia wiyandikithia iria iri kaunti-ini ino na kuma muthi wa mwambiririo. Mwena-ini wayo IEBC roiga ati ihinda-ini riri wiyandikithio uyu uguthie na mbere wabici-ini ciayo ceceni-ini cia Huduma Center kamuira kugite na mwerekera wa gukinyia motungata maya matũũra-inĩ. Kuhũthĩra mitandao iria neo Facebook, TikTok, Instagram iria koretwo mbeũ njĩthĩ matekaga. TikTok iria mbeũ njĩthĩ makoretwo makioya ihinda rĩao inene mitandao-inĩ iyo nigo magerie gukinyira mbeũ njĩthĩ. Na turari na nginya proposal riria twina tuge mathako kana riria kwina kaundu ka mbeũ njĩthĩ tukameta tukama-notify onao riria turabanga mĩcemanio teyo magoka nigetha magatabanio horo ucio wa gukorwo makiregister mbeũ njĩthĩ. Ukirora guku kwina ma university maingi na kwina andu aingi young people, koguo ni tura expect ni makumira. Number ya 21 ni very low considering
turi tauni-ini no ni turahoya na ni turahope ni maguka. We have about 60 people that we have registered for the whole county. That is a bit low, so we'd like to really urge the young people to come. I see there are a few that have come. We have around 5 or 6 at the constituency office here, and we are going to register them right now. Ni mwaka umwe kuma riria mubango wa SHA wambiririe kuruta wira guku bururi-ini no uthiite na mbere na gutungana na mihinga mingi kuma o wandikithia-ini wa muingi marihi maria makoretwo makirugamirirwo na mathibitari guteta ni gucerithirio na rimwe kwaga kurihwo. Riboti iyo igugukinyira ihinda-ini ritari kuraya no tukihundukira uhoro wigie urimi. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ni oriti arimi mahimbirie urimi wa kahua akiuga ati ni ukumahe umithio ukiringithanio na uria makoretwo magitwarithia na mbere wa mbembe, mboco na ngano. Aritio ihinda-ini ria kuheana miungurwa ya kahua itura-ini ria Karandi ward-ini ya Gofeti toria Githui wa Wairimo aratariria. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite ihinda na ikinyu ria arimi gucenjia urimi wao, akiuga thirikari yake ni ithimite tiri wa Laikipia no koneka no unyitirire urimi wa kahua. Tutige utegemeaga ohoro wa ukuria wa mbembe na mboco ona ngano iria muno maida maingi niria tukorwo turi andu a Laikipia kuhoyaga kana gutegemea thirikari kuheo irio ni tondu kungiara hanini tukaga kugetha mbembe tukaga kugetha ngano na niria tutegemeaga kuhanda kuri guthomithia ciana citu ona ni tondu wa muturire witu. Arimi a matura ma Karungu, Muhonia, Mutaro, Withare na Dafinio magunikite na miunguru eno ariti na ria mbere ya kuheana kahua Laikipia irathiro. Nie ni gucokeria ndiracokeria gavana witu ngatho nyingi pio ni gutuhe kahua tondu ni atwikira mbeca muhuko. Turaturite tugite guku gwitu gutingikora kahua no ni twarikia kumenya umuthi tondu ni aturuta wi uhoro wa bata muno ati no tuhote gwikira mbeca muhuko. Ngagicokia ngatho ni gavana witu ni gutuonia ati tugwikira mbeca muhuko ati ona tokorwo turi honjero citu ni gekira mbeca ki ni gatoro ni gakira mbeca mihuko ni gatwa o njero ithitiganire kahwa gaka gatwahanda tutirahanda ati gathire tukuhanda ati gaturie ciana citu. Maugite urimi wa mbembe, mboco na ngano ndukoretwo ukimateithia ni undu wa magetha gukundera o uria miaka irathie. Mbembe na waru no itituheaga kindu rimwe ndi tuhandaga tukaona kugetha ona ki taru na rita riri ni amwe namwe maronire irio tondu ona haha ndugamite no kondironire ire bena ni ndirahandite angi ni kugura maragura thiini wa itura riri irio andi na hindi no turarima. Urimi wa guku gwitu koretwo ri thi muno tondu tuhandaga mbembe na mboco na rimwe mbura ni nyihaga na riu ni tuona kindu tungihota gwikoraga mbeca muhuko. Irungu augite atanyite kuheana miungurwa milioni 8 gugikinyiria mwaka-ini wa 2027. Ihinda riri ni tuhotete kuheana kahua makiria itina 250 aria mahandite kwa ihinda riri rikoretwo riho na ni turi na tegemeo kana lengo ritu kana uria tubangite ni ati mwaka wa 2027 tukorwo tuheanite itina makiria milioni 8 iria andu a Laikipia county mauko mahandite. Ni turekera mibango yothe akwandika magirigacha ona kwambiriria nathari ya tukwambiriria guku Gobet, twambiriria nathari kuria Marumanet kuria Githiga na mwena wa Oromoran tukwambiriria nathari icio nigetha ikorwo arimi aitu ni marona mbegu ya kuhanda wakati ihinda riothe angikoma makibatara kuhanda. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Bururi wa Kenya riu ndugutongoria ringi firigisheni ya gucokia thayo bururi-ini wa Haiti ona gutuika no guthie na mbere na kunyita itemi mubango-ini uyu. O ni thutha wa kanjo ya ugitiri ya urumwe wa mabururi gutua itua ria kumba gikundi kia mbutu cia ugitiri 5,500 kuma mabururi matiganite na aria marikoragwo rungu rwa wabici ya mwanya ya urumwe wa mabururi. Gitonga wa Wambui ena uhoro makiria. Itua ria kanjo ya urumwe wa mabururi nirihete mwerekera mweru firigisheni ya gucokereria thayo bururi-ini wa Haiti. Huu ni thutha wa kanjo ino kwetukia watho wa kumbwo kwa gikundi kia mbutu cia mbiraru 5,500 kuma mabururi-ini matiganite. Riendekithia riria rirahetukirio ni mabururi 12 huku mabururi ma China na Russia makiaga guikia kura ya kurega kana ya gwitikira. 0 votes against.
3 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution 2793. Mugaro na hau gabere riria bururi wa Kenya uratongoragia birigiceni ino kwetukira maabitha a borithi kuma guku bururi-ini. Riu mubango uyu uritongoragio ni wabici ya mwanya iria iri rungu rwa urumwe wa mabururi. Iguru waguo urumwe wa mabururi niguo kuhe kigina no teithio tiganite ta wa matharaita niguo gukinyaniria birigiceni ino igana kwa igana. Kuona hau gabere birigiceni ino irari na mathina ma wagi wa mbeca, matharaita, kwaga borithi aiganu na oho kwaga wabici imwe ya kuheo mwerekera. No oti kuga ati bururi wa Kenya ni weheretio kaima na birigiceni-ini ya Haiti. Mbuto citu cia ugitiri no ikunyita itemi ona gutuika igukorwo iri rungu rwa wathani umwe wa urumwe wa mabururi. Na oho namba ya mbiraru kana borithi aria megukorwo makinyita itemi birigiceni ino kuma Kenya igukorwo iri nini ukiringithania na hau gabere. Itua ria gutuma borithi ya Kenya bururi-ini wa Haiti na kuhuthira mbeca cia muingi gukinyaniria mubango uyu riatumurire mwaki guku bururi-ini. Namba nene ya Kenya ikiaga bata wa maya mothe kuria gukinyanagiria na riu borithi atatu a Kenya mekiritwo mukonde gukwira Haiti. Riu maitho mothe merekeirio kuri thirikari kuna itua riria ikuoya thutha wa mwerekero uyu mweru wa kanjo ya ugitiri wa urumwe wa mabururi. Birigiceni iria iratongoragio ni Kenya igithira muthenya wa rucio. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Murutani wa junior school thukuru-ini wa Chesingele mwena wa Muchorwe ni akuite thutha wa kuhira nyumba-ini yake. Kuringana na andu a nyumba yake, Abel Moseti wa ukuru wa miaka 31 ahite undu atangikurikana magikwira mwaki ucio uracungiririo ni gututhuka kwa mutungi wa gasi. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Kurokire ituria kieha itura-ini ria Kapsita thutha wa mundu umwe gukua kurumirira mutino wa mwaki uria ucinite nyumba yake utuko wa wakeri. Nyumba inawaka moto mpaka inatokea juu. Sikuamini, ni kama niona, ni kama ni ndoto. Murango ndilikuwa chachomeke ungwe. Kujaribu kupisa nikaona sasa ni mbaya. Nikaruhusu ndani ya dirisha kwa mahali anarara. Huko sasa nilipika teke, dirisha ikafunguka. Kuangalia nikakuta kijana yangu ako kwa kitanda anarara kama kifutufutu hivi na anafanya hivi. Majirani walijaribu kuzima nini hiyo nini, lakini hakuna kitu wangeokoa. Ayub Moseti uria ni murutani wa thukuru wa junior secondary thukuru-ini wa Chesingele mwena wa Muchorwe Moro kurerikana arakoretwo ainuka gwake mucie. Andu a nyumba yake magikwira mwaki ucio uraumanire na gututhuka kwa mutungi wa gas. Alikuwa anasomesha Chesingele JSS. Sasa chanzo cha moto siwezi sema nini, lakini nikifikiria sana ni vile alienda kutengeneza ile mayai alikuwa naye na ile kitunguu alitoa kwa nini, kwa hiyo kasamba kidogo hapo. Ndio nitaweza fikiria pengine alienda kutengeneza hiyo, sijui usingizi kamchukua hiyo sufuria kasika moto, na hapo karibu kulikuwa kitu kama nyumba inakuwa congested kiasi. Gutire kindu kihonoketio mutino-ini uyu. Mwiri wa Ayub Moseti naguo ukihia undu utangimenyeka. Tukajaribu kufanya lolote, hatukuweza. Tulimwona tu akiungua, kila kitu kikaisha, ikaelekea hivyo. Mutino uyu wa mwaki ukite oriri aikari a Moro makoretwo magithingiriria kureherwo ngari ya mwaki mwena uyu kiumia kimwe tu thutha wa mwaki ungi kuhofaniria itura ria Kasarani Elbagon na gucina nyumba makiria ma 20. Tangu maandamano ya Gen Z walipochoma ofisi ya municipality ya Molo, tumekosa gari la zimamoto. Warudishe, kwa sababu kama hiyo ilitendeka na ikaenda, tutakaa hivyo bila zimamoto. So moto uwaka kila mahali hapa Moro hii. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kapsita, Moro, kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Arutani, aciari na arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Karura mbere ya Mũhuro kaunti-ini ya Embu ni macoketwo ni thayo thutha wa seneta wao Alexander Mundigi kumagitira irathi igiri iria ciomborirwo ni ruhuho ciumia igiri hituku.
ona gutuika gutire mwana wakorereirwo ni mutino uyu. Mundigi augite ati mwana o wothe ari na kihoto gia guthomera rungu rwa kiruru. Masi wa Ndia wa Mureithi niwe ohaririirie riboti ino. Thukuru-ini wa Karura mbere ya Muburo kaunti-ini ya Embu ni ndogio na nyimbo cia arutani na aciari makiamukira seneta wa kaunti ino Alexander Mundigi uria okite na uguni munene wa kumagitira irathi igiri iria cieriga gukuro mabati ni rububo. Ciumia igiri nthiru rububo ni rwaukire rugioca irathi igiri na ni mbati cia itia cukuru muthenya ucio. No ria ni akire ngimenya mbecia cindi ebutendekererie MP mengi makoto mena mthina ndu ambieto tendekererie no ni mwene ngicira ni kana gwikani githangande gutethia andu a Karura. Mundigi augite ni kiboto kia mwana wothe kuthomera kigunyaini na nikio anyitanire na thirikari na andu a wendi mwega makamubura njeki na njira ya kumuteithiriria na mabati magwaka irathi ici. Na twetekani umuthi within 15 days irathi igire ni kuthondekwa ikugurwa mabati mpya na mbao na thimiti twike renovation nigetha ira icio ciana itwike cia kona kundu wa kuthomera. Arutani mogete kuma kubanika kwa mutino uyu aruto makoretwo makibatikana irathi-ini undu uria uthingithitie kithomo thukuru-ini uyu. Kuma irathi icio ciamburwa ni rukungi ciana icio cia cukuru ino ni irakorirwo ina thina mwingi muno wanakinya arimo tondu ciana ni cia transferirwe kirathi kingi gitatumikaga ambapo gikoragwa kina rukungu rwingi muno. Aciari magikathiriria giko giki kiatha mogete marari na kieba makiigua ciana ciao irathomera irathi-ini icio. Twacokia ngatho muno nundu wa Seneta Mundigi uka gututethia gututhondekera kirathi kira kiragi gicuku na kiragi kue ni rukungi nitoganiraga Ngai amurathime. Ciana ciatu ingi akorwo ciena thina nthuku nundu riu ana imwe gaikia uma cukuru ikithi kubokera muthanga na tiguo endi wetu koguo kirathi guo giaimbwa nitwacokia ngatho muno nitwakena muno. Ebede ya mutino ucio gutire mwana wagurarire. Ngeribotera Inoro TV Jetago Masi wa Ndia wa Mureithi. Tukihundukira uteti, munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala niokireire mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni thutha wa miario yake akiuga ati munene wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ararutithania wira na President William Ruto. Akiaria ari mwena wa Kakamega, Malala augite ati Kioni ni arahuthika kugayania urumwe wa ciama iria ciri mwaho-ini wa mung'ethaniro na arathing'iriria ati Rigathi ndanginyitithanio na Ruto. Niongereire kuga ati itanya riao inene ni gutigirira ati Ruto atongoria tamu imwe tu. Kwamba tufanye kazi pamoja. Tumekuwa na meeting. Mama mnyakana, mnyakana. Hakuna kazi tungefanya. So tukasema kwamba tuende pale. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na uwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yote akuja aseme yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term, ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto. Lakini yeye anakuja wanaongea kizungu mingi hapo, economy sijui nini. Sisi tunasema agenda yetu nambari 1 ni Ruto ni one term. Sasa Kioni aache kuleta confusion. Aache kuleta confusion. Anaanza kusema ati Rigathi ni mtu ya William Ruto. Rigiji anaweza kaa na William Ruto kweli? Thutha wa ndugamano iriegite howaki-ini wa igoti, ceceni ukinyaniria wa kiriu gatagati-ini ka wabici ingi cia thirikari kiharo-ini gia Kimomori Keno kaunti-ini ya Murang'a, riu ngwataniro ya aikari a Makuyu iroria mumbunge wao atware tabarira icio kwa DO. Maroiga ati mwena wa Makuyu kwina mugunda wa kuigana ta uria mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira uria ukoretwo akirumanirira na riboti ino aratariria. Nĩ ngatho na ũranyamũkĩra mwe kuma mwena wa Makuyu gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Maragwa barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Sagana nginya Marua, na aikari a gũkũ Makuyu
ni makoretwo magiikia muhwa wao thutha wa ngucanio na ndũgamano iria ikoretwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno, magakiuga hihi gũkũ mwena wa Makuyu no gũkorwo na mũgũnda mũiganu wa thirikari wa gũkorwo ũgĩakwo indo iria irendekana, na nĩguo nakĩo kĩharo gĩa Kĩmorori gĩkorwo gĩkĩamba gũtigĩrwo andũ ethĩ makorwo magĩkĩhũthĩra na mĩthako gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na aikari acio gũkũ Makuyu nĩ ũgũkuĩrĩria haha nĩ kwa Inooro TV ũnjĩre marĩtwa maku, na hihi gũkũ Makuyu nĩ hamũrauga kwĩna kĩiganu gĩa thirikari kana kĩa mũingĩ wĩra ũyũ ũngĩrutĩkĩra. Thank you. Njĩtagwo Samuel Gacuru na ndĩkĩrĩ mũikari wa Makuyu na one of the opinion leaders, na arĩa tũraiga maendeleo macio mangĩrehwo nĩ harĩa wabici-inĩ ya DO, tondũ wabici ya DO harĩa yakĩtwo nĩ ĩtigĩtie area nene, kĩwanja open na kĩwanja gĩkuhĩrĩirie bara, gĩkuhĩrĩirie borithi na gĩkuhĩrĩirie other important infrastructure, kwĩna thitima, kwĩna ũgitĩri, na ĩgakorwo nĩyo area ĩrĩa central mũno tũngĩtara kũringana na ũrĩa sub county itũ ya Maragwa South ĩikarĩte. He marĩtwa njĩtagwo Benson Wanyũike, na niĩ ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ, na tũrakenera mũno ũhoro wa ICT. Nĩ request thirikari ĩno yaitũ ĩtwekere ICT hub haha Makuyu, nĩ ũndũ tũngĩrora rĩ, tuna nginya Murang'a Teachers College haha, na nĩ twĩna mwĩhoko mũnene mũno KMTC nĩ ĩgũka, na nĩ kwa advantage nene mũno kwĩ youth. Twĩna colleges icio igĩrĩ, andũ nĩ makũhota na youth nĩ makũhota gũkorwo mena skills cia digital, tondũ thaa ici tũthiĩte in digital, no na ayouth aingĩ nĩ makorwo matarĩ idle, makũhota gũthoma. Kwa marĩtwa njĩtagwo Tabitha Kibe na ndĩ mũikari wa Makuyu ona Keno guothe no gwakwa. Ciana citũ ingĩakĩrwo hau tũragweta ũhoro wa frontage, tũrauga frontage ya harĩa office ya DO ĩrĩ, hena kĩwanja kĩnene, kĩwanja kĩu gĩtirĩ ũndũ gĩkagĩrwo. Niĩ ndarĩ kuo na tene, nĩ twarokaga gũthakĩra kuo na mĩcemanio ĩngĩ ĩgekĩrwo kũu, no kuma rĩu Mako yambĩrĩria gũthiĩ kũrĩte, kĩwanja kĩu gĩtirĩ ũndũ gĩkagĩrwo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũkĩũria mheshimiwa tũngĩheo opportunity ĩyo ya maũndũ mau tũroria marehwo Makuyu, nĩ tũrona maũndũ mau megũteithia youth itũ, mateithia andũ aingĩ, na bũrũri witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkũre, tũkĩreduce ciana gũkorwo cia indo. Nĩ ngatho na o gũkũmenyithia kwa ihinda rĩrĩ kumana na mwerekera wa igoti ũrĩa wĩrĩga kũheanwo, waki ũrĩa wakoretwo warongorerio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua thĩinĩ wa kĩharo kĩu gĩa Kĩmorori nĩ wambĩte kũrũgamio nginya rĩrĩa ũhoro ũcio ũgũkorwo ũgĩtuithanio igoti-inĩ inene rĩa Murang'a. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi muno Wachira, ona nĩ kũnũnga kũnjĩra itũra na kĩharo kĩu gĩtagwo Kĩmorori, ti Kĩmomori. Kĩmomori nĩ itũra rĩkoragwo kũrĩa Kiambu, no kũrĩ Kĩmomori kĩa Nyandarua na no kũrĩ Kĩmomori kĩa Nyeri. Hau nĩho tũkwamba gũikĩria tũhũmũke, no ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithio turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Thaa mũgwanja ihĩtũkĩtie ndagĩka 26 nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro ma Inoro mĩaraho. Nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra andũ arĩa akũrũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki enao kũrĩa mwena wa Karori Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mageregarĩka magĩtugagwo na indo ngũrani. Charles Gĩkunga wa Kariuki, kũhana atĩa andũ akũrũ magĩkũngũĩra mũthĩ wao? Nĩ thengio mũno wa wero wa Nyambura gũkũ ithuĩ no kwĩgarĩka na kũrĩa marigo ma mutumboro ndio wirigite kuria ri marigo matherũkie na tukanywa thufu na oro mwe tukanywa ucuru wa mukio. Twina atumia na thuria ya kuru ni aciari aitu muthi makigarika ni undu wa gukungũĩra muthenya wao, na tondu ndina urio macokaniriirie nduke hau twire witagwo atia na niki gitumite cokaniririe atumia ya kuru guthondeka muthenya uyu. Niguo thengio muno mwiroreri witu nie njitagwo Reverend Jerry wa Kamau kuma Karori macokaniriirio na gitumi kimwe ati muthenya wa muthi ni makungũyagirwo ni UN na ni makoretwo magicokererio nigetha tumahe ni tuheaga atumia na athuri akũrũ irio kuria mucii no he kindu kimwe tutamaheaga tutimaheaga ngwataniro githungu itagwo social network. Macemania haha atumia ya akũrũ na athuri akũrũ angi ni matigirwo tene angi mena ciana angi matire mena mathina ma migunda na mathina matiganite makaria maundu mau makamauma uguo tumaheaga social network magakorwo makiaraniria mundu akarekia mirigo akona haya na tigwakwa tukuranywo njohi kwina angi na maundu magathi mahuthite uguo tondu kindu kimwe tureka tandu anini ni turamahe irio tukamahe maundu maria mangi no tumatigagira andu a wira. Reke maitu atwire atiriri mwatungana ri mwikaga atia na atia? Ithuĩ twatũngana rĩ harĩ twari yakwa njĩtagwo Hana Wambui wa Nduati na gwitũ nĩ gũkũ Karori na Ngai nĩ ahete mĩaka tondũ nĩ ahete mĩaka 86
86 nä ndä må kenagä ra må rå wa Ngai no rä u gä tå mi tå camanie gä ngano ta gä kä rä å guo waigua mwarimå aitå auga nä tå camanagia ona tå gakua irio tå karä a tå gacoka tå kanyitana ithuä atumia kå rä atumia matå raga nyå mba mwana nä athire njohi-inä må thuri akä rä ho mwana agagå ka rä å gwä ka atä a ndä ndå kå rwarä ra nyå mba nä kä o tuonire twarå mä ire mwarimå itå atuonie gä kundi gä kä rä a tå gwä ka rä u må ndå roikaraga må ciä tireci ä yo ya må ciä ndarä tondå tuoka haha tå gomanaga tå kaina å guo ona twaina tå geka maå ndå mothe å rä a må ndå wothe gwä ciragia tå kanina tå gacoka tå gatukana tå kauga å å rä a wena mwana å nyuaga njohi nä waku no mwende å rä a ta tondå ihinda rä a Ngai rä akinya he må thuri etagwo må tumia wake etagwo Angau no nä wa ibuku-inä mwana wake anyuaga njohi nginya ithe ndĩrenda ũtana tũtarĩrie rĩ twĩrwo nĩ mũhecimiwa wĩ haha atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno andũ akũrũ marakũngũĩra mũthenya ũyũ rĩ nĩ mathĩna marĩkũ maragerera na hihi mũmateithagia atĩa sorry hama nĩ twajĩtagwo Lena Wanjikũ wa Koinange na nĩ njiarĩtwo nĩ aciari akũrũ nĩ thiĩte itũra rĩrĩ ithu rĩa Kĩamba ngona atĩ atumia ya akũrũ maita mangĩ nĩ marakorwo na mathĩna ma kũrwara mũndũ akarwarĩra mũciĩ ndarĩ na mũndũ ũngĩmũtwara thibitarĩ athiĩ thibitarĩ akaga ndawa angĩandĩkĩrwo athiĩ kwa x-ray akaga mbia icio cia x-ray wa kerĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona wĩ mũritũ mũno nĩ macira marĩa magĩte mĩciĩ itũ mĩciĩ ya aciari aitũ marakorwo nĩ macira ciana ciao ikenda kũmatunya mĩgũnda njirani ikenda kũmatunya mĩgũnda makaga mũndũ wa kũmarĩrĩria no ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha mũno makĩria na no ndĩhoe thirikari na mbunge itũ ndĩnyihĩtie mũno metĩkĩre gũtengeria bill ĩno ĩtagwo geriatric bill nigetha tuone kana acucu no mahote gũteithĩka niĩ ndĩ ũmwe wa gũkorwo ndĩ magoti-inĩ kahinda karaya mũno and I know it is a very expensive affair ũmũthĩ tũkĩte kũma celebrate tondũ mara celebrate thĩ ng'ima ona nĩ ngauga nĩ ngũma join ndĩmonie nĩ ndĩmendete na mamenye nĩ ya bata tondũ nĩo matũrũĩrĩire wĩyathi nĩ thank you mũno ũguo nĩguo tũrakĩgarĩka gũkũ nĩ karũri gũkũ nĩ banana kũrĩa akũrũ aya tũkĩrĩkĩrĩria megũkorwo makĩheo kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo nĩ megũtumwo rĩgu nĩ megũkorwo makĩrĩanĩra hamwe o hĩndĩ no maragĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa andũ akũrũ wa kĩmabũrũri na koguo rĩ nĩ itemi ritũ twĩta ciana kũyũria mũndũ aroraga mũciari wake atĩa ũrĩa atigĩirwo nĩ wakĩigua mathĩna marĩa marĩ kuo wa werũ atĩ kũrĩa aciari matarakoma nĩ kũgiywo nĩ ciana ciao aingĩ magĩtia magai ma indo iria aciari acio matigĩirwo megangare nacio na koguo rĩ awerũ ũkũrũ nĩ kĩgaragaro na ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ no ngawe na kĩũria na kiuria no andå arĩa twĩ nao studio maraiga atĩ cũcũ ũcio tondũ nĩ amakenia mũno rĩ na mona ũrĩa ehumbĩte etĩkĩre gũikũrũkia mĩwanu na kuma ũmũthĩ ndagacoke gwĩtwo cũcũ tu etagwo cũcũ wa Gen Z atĩ wĩkĩre ũikũrũkie mĩwani ĩno arĩa marakuona nĩ maraũria nĩ yake ta igũikũrũkia ũguo twĩre atĩrĩrĩ wĩkaga ta mekĩre macoeci mamwe tondũ nĩwe ũkũmonagia ndĩmekĩre macoeci rekei ndĩmuonie macoeci marĩa twĩkaga marĩa tũrutagwo nĩ mwarimũ witũ nyambĩrĩrie twĩkaga ũguo tũgeka ũguo tũgacoka tũgeka ũguo tũgacoka tũgeka ũguo tũgacoka tũgeka ũguo atĩ wawerũ cũcũ ũcio etagwo atĩa kuma ũmũthĩ tũkwendaga kũmwĩta cũcũ Manyanga no rĩu nĩ cũcũ Gen Z thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki thengiũ mũno wawerũ wĩtagwo cũcũ Manyanga kumagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wamathimanĩria wega mũno thengiũ wawerũ kuma gũkũ Karura njĩtagwo Charles Gĩkunga nĩ Karũri njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki tũgĩthiĩ na mbere maabithaa a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa rũhonge rwa KWS nĩ mahithũrĩtie mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũrĩa ũkuĩrĩire iria-inĩ rĩa Naikuru thutha wa gũtorio nĩ mũiyũro wa maĩ agĩtega thamaki iria-inĩ rĩrĩ March Mayena Chieth
kuma bũrũri-inĩ wa Sudan kũrerĩkana athire na arunake gũtega thamaki mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru kũrĩa mahovanĩirio nĩ maabithaa rũhonge rwa KWS mathaa ma ũtukũ na igeria-inĩ rĩa gwĩthara nĩguo atorirwo nĩ mũiyũro wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ na kũrĩa acokire gũkuĩra. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ wonekete ũrerete maĩ-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. A young man, South Sudanese by the name Mach Mayen Anyet, has left home by 7:30 p.m. on the 26th. And people at home haven't known where he was. We were later on informed he has drowned in Lake Nakuru. You should respect the rule of law. When we are told not to enter to the parks without authority, you must be abide by the rules. Atumia aritũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ yao, o ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthiaga kliniki thibitarĩ. Nao na njĩra ĩno marĩgĩtarĩ na ataaramu maugĩte atumia aya no mahote kũnyihia mogwati kũrĩ o ene na tũkenge twao mbere hĩndĩ ona thutha wa kũhona ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Atumia aritũ kuma wodi ya Kirita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega nĩguo gũthaitĩra mĩoyo yao na ya tũkenge twao. Mĩrĩre mĩega ĩteithagia mũtumia nĩ gũkorwo kana nako kana rĩrathike thĩinĩ wa mũtumia karĩaga kĩrĩa ararĩa. Ũguo mũtumia ũcio angĩkorwo arĩ starved kana ndararĩa irio cia kũigana ona kana gatirona gĩa kũrĩa, meaning the outcome kana kau gakauma geka mũcu kana gatarĩ na kiro nyingĩ kana gata developete ciĩga wega. Turawĩta maternity open day hĩndĩ ĩrĩa moka tumarĩrie nĩ mandagĩtarĩ na marĩrio nĩ mũndũ tani mũhecimu ũkoretwo ho maita maigana ona nigetha mamenye atĩ rũgendo rũu ti rwa marĩki nĩ rũgendo rwitũ na nginya family ciao. Makĩaria kehera-inĩ ga gĩthomo gĩa gũtara atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Bari Ndaragwa, ataaramu hamwe na atongoria marahinyĩrĩria bata wa atumia gũthũrimwo kaingĩ thibitarĩ nĩguo makagĩa na ũtari makĩria. Oho, kuona kũrĩ na mũigana mũnene wa ciana nyingĩ gũkorwo na thĩna wa kũmoca, aciari marathingatwo kũrĩa irio irĩ na ũhoti wa gũteithia ciana gũkũra wega na kũrigĩrĩria mĩrimũ. Wa mbere nĩ mathomithio ũhoro wa the danger signs rĩrĩa mũndũ e mũritũ kuma mweri wa mbere kana kuma thikũ cia mbere ũrĩa abatie gũkorwo akĩmenyerera, ũrĩa abatie gũka thibitarĩ, umuhimu wa gũka kliniki na nĩrĩa abatie gũseek ushauri wa ndagĩtarĩ. Hoya rĩakwa nĩ atĩ kũrĩa atumia othe harĩa marĩ ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ wohanda nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩgetha wanjĩrĩrio thabarĩ ya kũrera mwana ũcio waku ona arĩ wa mũthenya ũmwe arĩ wa thikũ igĩrĩ nginya kũrĩkia, tondũ nĩkĩo tũragĩa na high mortality rate. Mortality nĩ atĩ ciana nyingĩ cigakua hĩndĩ ĩrĩa atumia ao maraheo ciana. Ndamenya atĩ nĩ harĩ bata wa mũthuri kwa kampani mũtumia wake gũthiaga mũno thĩinĩ wa kliniki na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mandagĩtarĩ maitũ ma Bari, nĩ tondũ mũthuri nĩ twamenya angĩrehe mũtumia wake gũkũ ona ndaraga raini, koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ atumia nĩ magĩte na mweke wa gũtarwo bata wa gwĩkĩrĩra ona kũnogora mĩĩrĩ rĩrĩa marĩ aritũ, amu kũrĩ na moguni maingĩ ta kũnyihia ũritũ wa meciria. Nĩ twadvocateaga mũno ũhoro wa exercises nĩ ũndũ wa freshening up your brain, your mind, na hĩndĩ ĩyo wĩna stress rĩ ũndũ ũcio ũgagũthira na ũgakwaũka. Nĩ twathomithio nginya nĩ mandagĩtarĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩa atĩ atumia acio rĩrĩa marĩ aritũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno mareciria na rĩngĩ thĩna wa meciria, no rĩrĩa marakuona hakuhĩ nĩ maramenya atĩrĩrĩ ti itherũ nĩ marũgamĩrĩirwo wega na nĩ marũgamĩrĩirwo hamwe mũthuri wake, koguo makagĩa na hinya nginya wa gũthiĩ na mbere na gũkua mwana ũcio na nginya kũderiva wega. Muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũhinyĩrĩria atumia aritũ gwethaga motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nĩguo ona makahota kũgunĩka nĩ gĩthomo ona kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ atumia. Ngiribota Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Bari gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Mũheani wa mwerekera mĩarahuko ya ũmũthĩ Mercy Njerũ na mũrũgamĩrĩri wa mohoro maya Karo Kĩnyugo wa Mwaũra maroiga atĩ mona riboti ĩyo na atumia acio harĩ o kaũndũ merirĩria.
Tugithie na mbere mucemanio wa mwanya wa gwetha kihonia gia thina wa guthuka kwa barabara ya Ithagani Ngurika nginya Kanyariri mwena wa Olkalau Nyandarua ni utafanitio kuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua yukirirwo ni gutiganiria uigiririki wa guthondeka barabara ino. Hindi ya mucemanio ucio muingi ni utaririe mathina maria ukoretwo ukigerera o muthenya kumana na guthuka kwa barabara. Simon Ngure ari na ripoti ino. Mwena wa Ngurika Olkalau nikuo muingi na atongoria ikiro citiganite magucemanitie kwaririria ciigie guthuka kwa barabara ya Ithagani Ngurika nginyagia Kanyerere, o mwaria thutha wa ungi agitariria menyamariko iria makoretwo nayo. Bareno ni tutetete ihinda inene muno nginya ihinda riri rikinyite. Ona mucemanio niguo ukuona tigana ithuo turaumirira haria bara tugite ne tukuhanda marigo. Haria ndo metagwo Big 7 aria mamutongoragia a development. Hindi yo tumira kuthigitha ri niguo mitingo ya moya iguru makauga ehe agatogwika magatia mucemanio. Mubunge wa Olkalau Njuguna wa Kiaraho augite kuringana na wira wa maratathi kuma ruhonge rwa Kera, barabara iyo ya kirathi kia F iri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua no ni makoretwo makiurira uigiririki ucio na uguo kurehe ngucanio. Ni horo wa kia muno to ne go expect a county government ikorwo represented kwi muthenya wa mothe no tondu ni machuzire kurega kunyitanira na ikari na atongoria agukungorika gwiciria atongoria na ikari agukungorika onio mekwiyuriria kiuria kiu. Barabara iyo ni ya bata muno kuri aikari kuona inyitithanitie matura mari utonga wa irio na uguo muingi ukenda eheo mweke wa mbere guthondekwo. Akirutira ni aguthondekera aikari ya Ngurika kuma Ngurika guthie Camuka barabara matuika ni gwatuika ni gugufiekwo mokire na makimuhe woni ati nginya gutheria bara uguo mahuti no nginya hurire cibo. Na bara ino ni thuku makiria tondu hena andu marathi kuria thibitari magatumuna huko mathibitari makarau magaciarira bara-ini. Mucemanio ucio ni wiguithanirie ati mubunge Njuguna Kiaraho ahike gutigirira ati ni ayukio ni thirikari nene thutha wa guthamirio kirathi gia C niguo akorwo ariwe urirumagirira guthondekwo kwayo hindi ciothe. No uguo turaria ha twi in the process ya kume upgrade etwike category C na gwiciria ya twika category C. National government ni committee cover na tukuhota ukorwo tukihota kumimaintain. Guthuka kwa barabara ino ya kuma Ithagani kwerekera Ngurika o nginya Kanyerere nikio gitumi kinene kia mucemanio wa umuthi gukorwo ugitanwo no riu ni kuiguithanirio ati tondu ikoretwo iri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni guthamirio rungu rwa thirikari nene nigetha ikorwo igithondekwo. Ngiribotera Inoro TV kuma Ngurika kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Ari muthenya wa gatatu wa wandikithia wa Akenya ta aikia akura guku bururi-ini, atongoria mwena wa Wajir ni moritie aikari meyumirie kwa uingi na gutigirira ati ni meyandikithia ta aikia akura. Atongoria mwena ucio maugite ati ni megukorwo makihungura nyumba-ini cia ihoero na magongona-ini kuria muingi mwena uyu wikuruhanie na mihang'o ino ya bata iria iratabanio ni commission ya ithurano na mihaka. IEBC iruguritie mihang'o ino ya wandikithia uyu uria ni wandikithania wa ota mutugo wa commission ino thutha wayo kugia na makomishona othe na kumihotithia kuruta wira uria kwagireire. We must do every effort that is necessary to make sure that our people participate in this important endeavor and become consequential in our effort to be recognized as stakeholders in the national cake. Leo niko kwa IBC office nikijiwasilisha kukata kura ya 2027 Mungu akitujalia. So Wakenya wenzangu katika Kenya na wamimiza. Nayo thirikari ya kaunti ya Kitui ni yambiririe kwandandura motungata ma urigitani na njira ya kuongerera thibitari nini hario itura niguo gutigirira ati aikari ni makinyirwo ni motungata ma ugima wa mwiri no huthu. Gavana wa kaunti no Julius Malobe akiaria hindi ya kuhingura thibitari nini matura-ini ma Ngulani na Masava Sosomo augite ati ino ni njira imwe ya gutigirira ati aikari mwena ucio ni magia na ugima mwega wa mwiri. Malombe ongereire ati thibitari ici ni cigukorwo cikigathikwo indo ciothe cia urigiti hamwe na dawa iria irabatarania.
kuja hapa pamoja na mawaziri wangu wakiwa na yule ambaye anasimamia mambo ya afya na wengine katika hii area ya Nguni kuzindua hospitali ambayo inaitwa Sosoma Dispensary, kwa sababu kutoka hapa kwenda hospitali ambayo iko karibu kule pande ya Ukasi ni kilomita 27. Hivi karibuni tutaipandisha iwe level 3A na itakuwa na male ward na female ward, itakuwa na maternity nzuri na itakuwa na madaktari. We will have a doctor here and clinical officers na lab services nzuri ambazo tutaziweka hapa. Madawa pia tutaweka vizuri ili watu wetu ambao wanatoka area hii wawe wanaweza pata matibabu kama wale wengine wanatoka sehemu zingine. Iri ta njira imwe ya gukinyaniria mubango wa kuhanda miti makiria ma bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032, thirikari niyoete ikinya ria guthomithia arutwo a thukuru cia muthingi bata wa kumenyerera maria maturigiceirie oro hamwe na kuhanda miti. Ikinya riri rikiiyukio mwerekero uyu, honge itiganite nicituite itua ria gukuruhania andu ethi mibango-ini ino na muoroto wa kurua na ng'aragu, miaraho ya mai na matuika ma mahida kwa mahida. Vile wasemavyo kwa Kiingereza, charity begins at home. Tukianza hapa shuleni itaenda mpaka manyumbani na hatimaye hawa wanafunzi watakuwa watu wazima wakiwa na hiyo value ya kutunza mazingira. Tree planting is important for balancing the biodiversity, which includes water, clean air, and also the government initiative of climate change, supporting the climate change in the country. And for us as an organization and our partners is to ensure sustainable practices. Na ndio tumesema tunaenda katika mashule tuanze kuestablish environment clubs katika shule zote ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto ambaye wanakuwa na wanasoma watatusaidia kuhakikisha kwamba tumetunza mazingira. Siku ya leo tunashukuru KCB kwa kuja kutupea miti. Wametupea miti mingi ambayo tutailinda na kutunza. Kwa saa hii mimi niko na miti zaidi ya 4 shule. Thaa inyanya itigaritie dakika 14 tukwamba wiki andu gathie haraya tondu turacokeria na irungo ria mwisho ria mohoro ma Inoro miaraho muthenya wa umuthi. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngithana nao na makindwara site visits. Nakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda ni mage njogo na mboco ndendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania turi na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoirigire wega ciina ready title nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sharaha Kenya. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini.
Runi mokete na wathi mweru mari na mafati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megato a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku ugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Muhujia uranyita na njira njoru no nginya ukorwo ukiherithio. Rani niwe wanjohire uthi uyu uguo ni kugaranie ugwati-ini. Niarengeka na ndaigua mundu akihuyuka. Nie ndiraigua njiganĩire. Kuringana na unduire muiretu no ukwambĩrĩrie kũragwo kuma hau na mwanake. Tiganai nake. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida monde. Todi. Wewe. Joke tangia unagereria ekwanyina wagathoni. Kairetu kairoga seke na kireta ya morana. Na thenya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika. Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na ningetwo DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Thirikari kugerera ministry ya uruti wa wira wa muingi na mibango ya mwanya nirikitie kurekereria uteithio wa irio nyumu kuri kaunti cia rugongo rwa bururi makiriria cigumagirwo ni ng'aragu. Kaunti cia Mandera na Turukana ni imwe cia iria cirikitie kwamukira uteithio uyu. Kaunti cia Mandera na Turukana nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio nyũmũ kuma kũrĩ thirikari arĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. Minista wa uruti wĩra wa mũingĩ Jeffrey Ruku niwe ũtabanĩtie igongona rĩa kũrekereria rori cikiumagaria irio icio kuma thitoo-inĩ cia irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. William Samoei Ruto imeweka mipango yote ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wale ambao wako katika sehemu kafu kama kaunti ya Turkana na Mandera na Wajir na Garissa na Marsabit wameweka mipango ya kuhakikisha kwamba wananchi wote watakuwa na chakula ya kutosha. Ruku augite thirikari ya President Ruto ni hotorete gutigirira ati gutire Mukenya ukugumirwo ni ng'aragu o riri ruhonge rwa guthurima riera rugite ati ni gugukorwo na unyihu wa mbura mieri-ini ino itatu yukite undu uria ungicungirira kuongerereka kwa ng'aragu mwena ucio. Jameni wa Kenya wote mahali popote muko, mjue ya kwamba serikali yenu ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, rais wenu, rais ambaye tunapenda,